Atumia othe mũgwanja arĩa marahotanire iturwa cia ngavana marang'ethanagĩra na arũme meuge na icoka cia mwanya ngathĩ-inĩ itiganĩte cia ũtongoria, na ũtũrania wao ũkĩrehe ũgemu ũterĩga kuonekana matĩna-inĩ merĩ ma kanjũ ya mangavana, ũkũngũĩri wa kwĩhĩtithio kwao ũiyũirwo nĩ riri wa mwanya. The region of Nyanza is a pioneer in electing women, having elected the first woman member of parliament in Kenya, Honorable Grace Onyango. Homa Bay now is a pioneer in Western region, having elected Gladys Wanga as the first female governor. In this election, the people of Kenya made yet another historic decision. From the three governors that were elected in 2017 that are women, we now have 7 women elected as governors in the Republic of Kenya. Ũrĩa ũrarĩ mũtirithia wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi Martha Karũa arĩ ũmwe wa atongoria arĩa matũire marũagĩrĩra atumia maheo mĩeke ya ũtongoria ĩna kĩene, anyitĩrĩire atĩ nĩ ihũmũka rĩnene kuona maciaro ma kĩo kĩao. And I want to assure your governor that we shall be there to support her in developing Homa Bay, and especially when our stolen victory is returned back to us, Baba, as the father of devolution, will ensure that 35% of the resources come to the counties. I ask you now to embrace all those who are in the opposite teams so that we move forward together. This is the time to work. Waliokuwepo, waliokuwa hawapo, wote mama yao sasa ni Fatuma Mohamed Achani. Tondũ a Kirinyaga na ateti a Kirinyaga twambe tuige siasa thĩ tũrutĩre mũingĩ wa Kirinyaga wĩra. Ithe tiguo? Nĩ ũndũ mũingĩ matuthurĩte tũmarutĩre wĩra. Going forward, we shall not collect local revenue in form of cash. We are going fully, fully digital, and we are going to do radical surgery in ECRA to make sure that we realize our potential. So help me God. Othe tiga gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru makĩambĩrĩria thabarĩ ya kũnyabara kĩgĩna gĩa kaũntĩ manyitĩrĩire atĩ megwĩkĩrĩra kĩo harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao cia kambĩini na gũthinga mathenya ma ũtongoria na ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kaũntĩ-inĩ ciao. My government will conduct thorough audit on all employees to fish out those ghost workers. I shall engage the national government to ensure we get a contractor to complete the Itare Dam, as well as enter into negotiations with Baringo County for supply of water from Chemasusu Dam. Intention is to invite into government men and women of high integrity, committed to service delivery, and those who are ready to help us achieve radical changes and rapid development for our people. Decisions in my government will be a product of teamwork, consultation, guided by public participation. Atumia mbere gũthurwo ta mangavana mwaka-inĩ wa ngiri igĩrĩ na ikũmi na mũgwanja marĩ atatũ tu, arĩa nĩ Anne Waiguru wa Kirinyaga, Charity Ngilu wa Kitui na mwendwo nĩ Joyce Laboso wa Bomet, na kuongerereka kwa namba ĩno nginya mũgwanja mĩaka ĩtano thutha ũcio, atongoria matiganĩte maugĩte atĩ nĩ kĩonereria kĩa mwĩhoko ũrĩa akenya marĩ naguo na ũtongoria wa atumia na a ikereka rĩrĩ mangĩkinyanĩria ciĩranĩro ciao. Atongoria matiganĩte manyitĩrĩire atĩ namba ya atumia kanjũ-inĩ ya mangavana na iturwa-inĩ ingĩ ithurano-inĩ ciũkĩte no ĩkambatĩra. Sasa usiruhusu mtu akiro version yake, mnasikia? Mimi nilikuwa ule nataka kumwambia Kawira leo, wewe fanya second term kama mama county, alafu term hiyo ingine utakuwa governor. Akasema hapana, ama iko na maono. Mashindano ya kisiasa si uadui. Nimefika hapa kusema ya kwamba gavana wetu mpya, tuko tayari kusimama na wewe, tutakuunga mkono, tutahakikisha ya kwamba umefanyia watu wa Meru kazi na usistuke, tuko tayari. kusaidiana popote pale. Na ũmenyo wa atĩ ndurumeni ya ithimi cia ikĩro cia ũtongoria wao ĩgakorwo ĩmarongoreirie, mangavana maya mũgwanja maugĩte atĩ matirĩ na wĩki o tiga gũtigĩrĩra atĩ nĩ matorania nĩguo ona meherie nganja iria akenya amwe makoragwo nacio na ũtongoria wa atumia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.